Kana na mahĩtia ma kũiya akĩhũthĩra hinya kũrĩ mwaka wa 1998 na agĩtuĩrwo mĩaka 2 thutha ũcio, kũrĩa akoretwo agĩetha kĩhoto na njĩra ya gũcokia cira riko. Nĩ kũrarĩ na gĩkeno kwao mũciĩ thutha wake kũrekererio njera-inĩ ya Rumuruti mũthenya wa Kiumia, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Thutha wa gũtũra njera kwa ihinda rĩa mĩaka 25, Simon Lokwacheria ndaretĩkagia maũndũ marĩa aracemanirie namo, akiuga bũrũri nĩ ũcenjetie na gĩkĩro kĩnene. Mambo yale naona saa hii sio yale naona wakati ile. Wakati ile hata simu haikuwa, lakini saa hii nasikia mambo, maana naona kwa ma TV, naona mambo imebadilika, mabadilika kabisa. Hii area hii vile ninaona hapa haikuwa hivi. Ilikuwa tu nyumba ya mababa, ya manyasi ilikuwa imejaa huko. Lokwacheria arekereirio kuma njera-inĩ ya Rumuruti kũrĩa akoretwo akĩgeria gũcokia cira wake riko, akiuga oheirwo mahĩtia atekĩte thutha wake gũthitangĩrwo kũiya akĩhũthĩra hinya mũkĩrĩku. Aikirio ngono arĩ mwena wa Subukia kũrĩa athiĩte gwetha mũirĩtu marĩ ndũgũ, ona gũtuĩka ndamenyaga ngari ĩrĩa yamũkuĩte yarĩ ya kũiywo na arĩa marĩ nayo ũmwe wao arĩ mũratawe magĩthara. Mimi nimekaa tu kwa gari, nilistukia mabunduki, serikali imezunguka hiyo gari yote. Kumbe hii gari ilikuwa inafuatwa na CID kutoka Nanyuki. Nilistukia tu hapo hapo, nikaambiwa hivyo hivyo vile ulivyo. Nikashikwa mkono na nikatolewa. Kutolewa nikaingizwa, nikapelekwa mpaka station. Amekuwa jela kwa zaidi ya miaka 20, ambayo kwanza alifungwa kwa sababu alihukumiwa kunyongwa kwa makosa 5 ambayo alikuwa najumuika pamoja, na baadaye ikaweza kubadilishwa kukuwa ni kifungo cha maisha kwa makosa yote 5. Ona gũtuĩka nĩ acokire akĩnyihĩrio kĩoho gĩake nginyagia mĩaka 35, Lokwacheria nĩ ahotire gwĩtetera na ararekererio, itua rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ andũ a nyũmba na arata. 35 years kuanzia mahali ambapo nilifungiwa siku ile. Na haikuwa, unajua robbery wakati hiyo haikuwa na kitu inaitwa remission, tunahesabiwa usiku au wangapi. Siku ni moja na inahesabiwa hivyo. Amefika mwisho wa kifungo chake na tunamruhusu kwenda nyumbani. Kama familia sisi ni furaha sana. Juu tunajua saizi kama tutasaidiana na kila mtu yote. Ukiangalia nyanya wetu, wajomba, sisi kama mwenye tunamuita mjomba na watoto wao wadogo wote, kila mtu yote anafurahia sana. Munini wa mũrũgamĩrĩri wa njera ya Rumuruti Justus Akanyenya augĩte muohwo ũcio acenjetie mĩgendere yake na rĩu kũria mũingĩ kũmũiyũkia ta ũmwe wao. Simon Lokochwalia aingĩrire njera ĩno thutha wa kuohwo kwa ihinda rĩa mĩaka 20 thutha wa kuonekana na mahĩtia ma kũiya kĩa hinya, na rĩu nĩarĩkĩtie kũrekererio njera, rĩu akĩhingũra bairo njerũ mũtũrĩre-inĩ wake. Ngiribotera Inooro TV kuma njera-inĩ ya Rumuruti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you muno Peter Mwangi, riboti ĩyo yaku kuma Rumuruti Laikipia nĩyo yatũtirihĩra mohoro ma thinacara. Mohoro mangĩ mwĩroreri no na cia thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũrora ũrĩa mũranjĩra gũkũ kwa SMS 2248 mũndũ ũkĩire ya kawaru kana ya gacocoro, ona kana tũgũthoma ta Joseph Mwago kuma Kayore arauga etereire tũmuramure magathĩti, arauga nĩ mamũkenagia mũno na akauga andũ othe a Kayore mageithĩke. Ũyũ nĩ Joseph Mwago from Kayore okĩra Kawaru. Good morning, ngeithia Benjamin Wangari na nĩ aciraga wega, twetereire magathĩti mũno. Ngeithĩria Mwaura Emirema A 1 apartment, mũthenya wa Bushiri Emirema Springs, nĩ Milka Duta top fan wa Inooro rũcinĩ. Thank you mũno Milka Duta na andũ acio wageithia mageithĩke na matindie wega. Mwaura Emirema A1 apartment na mũthenya wa Bushiri Mirema Springs, Mirema Springs, ndarigwo harĩa arĩ no nĩ njũĩ Mirema 3, Mirema 3 nĩ ndĩmĩũĩ, no Mirema Springs nĩ ndarigwo harĩa ĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Milka Duta, thank you mũno tondũ nĩ wĩroragĩra Inooro TV. Message ĩyo ĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dani Wandu. Dani Wandu aranjĩra we arora devolution rĩ, kana nĩ ĩteithĩtie mwananchi hake, arauga aca tũrĩ kũnene mũno, devolution ndĩteithĩtie mwananchi. Itakĩũĩ we mwĩroreri ũkuga atĩa warora wathani ũyũ wokire mĩaka 10 mĩthiru, Wa thirikari cia kaunti, we urona atia? Ni ugunĩkĩte naguo? Nĩ ũteithĩkĩte naguo? Itũra nĩ rĩcenjetie? Wathani nĩ wacenjirie twagĩa na devolution? No nyende ũnjĩre ĩ kana ca, na gĩtũmi gĩa kuga ĩ kana ca. No Dan Wadu aranjĩra kũringana nake twĩ thutha kũnene mũno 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 na maũndũ maya ma devolution. He mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Good story from Rumuruti prisons by SSP Justus Akinyinya, kurekebisha na haki. Kenya Prisons is doing the best. Afande Munene, Afande Munene Munene, SSP Justus Akinyinya, nderwo ngwire afande Munene, kurekebisha na haki, Kenya Prisons mnafanya kazi poa, watu wanafurahia. Mwenye kutuma hii SMS anaitwa nani? PRO office Munene. From PRO office Munene. From PRO office Munene. Na nimeona amekuwa akituma message sana hata wakati ya gogoyo. Hata naona anasema salimia instructors wote wa Kenya Prisons Staff Training College Ruiru, wasalimike sana. Asante, thank you muno PRO office Munene, na nĩ wagĩcokeria ngatho SSP. SSP nĩ kuga Senior Superintendent of Police, SSP Justus Aginyinya wa huko Rumuruti, kurekebisha na haki. Kwanja waroka wega muno, kurekebisha na haki, yani kurunga mundu na kihoto, kurekebisha na haki. Ciro wa Miharati, nĩ ndakũgeithia rũcinĩ. Ciro ndũngĩhota, Ciro ndũngĩhota kuma Miharati ũke gũkũ thaa ici iria tũkaga, no ũrarire Nairobi, ndũngĩhota. Kĩbii gĩkoragwo haha Kĩnũngi, Limuru, na harĩa hegwĩtwo atĩa, harĩa Kĩmende, harĩa haitũ flyover, ũke ũguo nginya hakuhĩ Limuru, hakuhĩ ũke biũ nginya Nairobi. Kĩbii kĩu kĩa rũcinĩ ndigwĩciria Ciro wa Miharati no ũhotane nakĩo nĩgetha ũkinye gũkũ mathaa matanakinya ma kũmuramura magathĩti. Mũndũ ũcio ũngĩ watũma ngeithi ciake nĩ mũndũ ũretwo Peter Gathogo. Peter Gathogo, ndirĩ ndakuona, nĩ rĩa mbere. Ũranjĩra wĩ Kaimosi Hotel Nyamakema, muna watch Inooro TV mukiwa Kaimosi Hotel Nyamakema. Anaitwa Peter Gathogo. Asante sana Peter Gathogo na wale wote muna watch Inooro TV mukiwa Kaimosi Hotel kule Nyamakema. Na nĩ ngwenda ngĩaragia ũhoro wa mĩkawa, ngeithanie kũrĩa gĩa Kanja Tetu Nyĩrĩ, andũ a gĩa Kanja Tetu Nyĩrĩ, good morning, na mũno mũno handũ hetagwo Tumus. Tumus gĩa Kanja Tetu Nyeri County, good morning. Nĩ mwamenya harĩa tũrarĩ na inyuĩ mũthenya wa ira, andũ a Tumus. Tumus, Tumus, ũngĩenda kũrĩa ngũkũ njega wĩ Nyĩrĩ, guthoka Tumus gĩa Kanja Tetu Nyĩrĩ. He mũndũ anjĩra ndĩmũrĩrie kĩũria kwĩ mheshimiwa Ndagĩta MCA wa Kĩrĩmũkũyũ. Arenda kũmenya what happened to tokens for Karogoto alone, tokens cia Karogoto, Wajehia Macharias residence. Haya, mheshimiwa amenya ũhoro ũcio nĩ ekũkĩũcokia. Ndagĩtarĩ Kasim kana Saimo, ndagĩtarĩ Kasim Saimo akoragwo kũrĩa England, kũrĩa kwa Thũngũ. Aranjĩra ndĩmũgeithĩrie mheshimiwa MCA Ndagĩta, wona oka nĩ arutĩte wĩra mwega. Ndagĩtarĩ Kasim arĩ o England nĩ akenete nĩ wĩra ũrĩa mheshimiwa araruta kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ, akoragwo arĩ political advisor wake ihinda ihĩtũku. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ Kasim, muhe ciakinya ũguo ngeithi ici ciaku nĩ ngũmũtũmĩra. Na inyuĩ andũ a Kĩrĩmũkũyũ, anjai gũtũma kaũndũ mũngĩenda MCA wanyu oka gũkũ acokie. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe Kĩrĩnyaga, geithĩka rũcinĩ. Na Michael Njogu, tarora kana thimũ yaku ĩna gathĩna, tondũ ĩratũma message gũkũ o sekondi 5 ciathira. Michael Njogu, rora kana thimũ yaku ĩ sawa, tondũ ndika hihi handũ hihinyĩte gakorwo no message ĩrarekereria, no ũkĩrore ndĩgakĩrekererie nginya cia Mpesa. Ona ũtuĩka ndona Mpesa nĩ ĩrongererwo rĩu, Mpesa maximum ndona ĩgũkinya ciringi 500,000. Mbeca iria ũngĩiga thimũ-inĩ yaku cia Mpesa cirauma 300,000 cithiĩ nginya ciringi 500,000, ũndũ ũrĩa ndona ngathĩti ĩgĩtwĩra mabengi mamwe matirakena. No ũmenye mabengi nĩ mairĩte ngoro Mpesa ĩgĩũka ĩ. Ti atĩ nĩ ũrĩa megũkena ĩkĩongerera, tondũ marona ta macindanaga, ta M-Pesa icindanaga namo. Rĩu he mabengi matarakena nĩ ũhoro ũcio, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kuma ũmũthĩ M-Pesa nĩ ĩrongererwo maximum ĩgũthe 500,000. Koguo Mr Jagon wĩ kũrĩa Kagira Kandara, waitĩrĩra mũcara waku M-Pesa-inĩ no ũkinye ciringi 500,000. Ũcio nĩ mũcara wa mĩeri 2, Mr Jagon. Moses Waiganjo wa Naikuru, geithĩka mũno. Moses Waiganjo wa Nakuru anatusalimia asubuhi. Aya, mũndũ ũcio ũngĩ watũgeithia rũcinĩ, ĩkae ndakahoria, ndakahinya nako, nĩgacoka. Mũndũ ũcio ũngĩ watũma ngeithi hapa asubuhi Inoro ni mtu anaitwa Kinyanjui kuma Gatura. Kinyanjui kuma Gatura kũrĩa Murang'a, geithĩka mũno na thengio. Agnes, Agnes Madegwa arauga tuwe na siku njema, anapenda sana kusikiza magazeti ya Inoro TV. Asante sana Agnes Madegwa, wewe napenda hii station yetu kabisa, asante. Jerry wa Masi eka ngari Kĩgumo, na arauga angĩkorwo he kũndũ kũhoreru na kwĩna thayũ mũingĩ nĩ Kĩgumo Kangari. Rũcinĩ rũrũ andũ a Kangari mokĩra na thayũ mũingĩ mũno, thengio Jerry wa Masi. Na ndikana Kangari kwĩ marigũ ta marĩa ndarĩire harĩa Kaharatĩ, marigũ mega mũno, na ndĩario marigũ mau makũraga Kaharatĩ nginya Sabasaba. Hatirĩ handũ hangĩ ũngĩkora marigũ mau Kenya, makoragwo hau ũguo gatagatĩ ga Kaharatĩ na Sabasaba, hau tu noho ũngĩkora marigũ mega ũguo. Ũhoro ũcio ndĩraheirwo nĩ Maina Plana wa Ngogoyo Rware, marigũ mega mũno manyitaga nda thikũ ta 3. Nĩmo macio maraya mana kĩbaũ. Marigũ mega mũno makoragwo harĩa Kaharatĩ. Ndũkanahĩtũke Kaharatĩ mwĩrori na ndũtonye hau riribũ ũcio ũrũme irigũ rĩu, nĩ kĩndũ kĩega kĩnyitaga nda. Ũngĩmarĩa rũcinĩ ũkarĩa rũcinĩ rũrũ rũngĩ. Morning my brother, mũkĩra ngeithi cia my wife Elizabeth Wanjikũ. Nĩ ndamũkĩra ngeithi cia your wife Elizabeth Wanjikũ. Ũyũ nĩ kĩng'ori gĩa Kanja. Kĩng'ori wĩikaraga gĩa Kanja kana wĩtagwo gĩa Kanja? Tondũ ira ndĩrarĩ hau gĩa Kanja. Tumus. Kamau, leo soma message yangu. Mgeni akifika juu ni MCA wa kwangu Kirimukuyu. Kamau, leo soma message yangu, mgeni akifika juu ni MCA wa kwangu Kirimukuyu. Haya, si nimesoma hii. Sasa hiyo ya swali na maoni ikuje sasa. Ukimwona tu hivi, weka hiyo ya kumuuliza maswali. Ucio watuma message namba yake rigetie na 413, arauga message yake ithomwo mugeni ya kinya tondu ni MCA wake wa Kirimukuyu. Reke nyandike namba yaku nigetha nyone kana nĩ ũkũria kĩũria mũhe cioka, tondu no ũnjĩre o thaa ici arabu mũhe cioka wĩtigĩre ningĩ kũũria. Waga kũũria no ngwĩra mũhesh. Namba yaku nĩ 0726, nĩ ndamĩoya. Kirimukuyu, Kirimukuyu resident. Oh yes, good. Na ithaa rĩu rĩngĩ narĩo tũgũkorwo tũgĩthiĩ Kangema, tũkona mheshimiwa Peter Kĩhũngi o tũgĩcira cia maũndũ maya ma ũkũria wa bũrũri. Mũroreri, ndeciria kwamba gũikĩria, twacokereria nĩ tũkũmuramura magathĩti na Benjamin Wangari. Ndaikia ritho mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩ ndĩrona mũthuri ti Benjamin Wangari ahoreire wega mũno akĩmuramura magathĩti. Ũcio nĩwe Benjamin Wangari, mũrona ekĩrĩte nguo icio, cati ũcio wa African shirt. Reke tuone cati ĩyo rĩngĩ. Benjamin Wangari, nĩwe ũcio Benjamin Wangari. Cati icio itionekaga o ũguo, ici nĩ ũheane order itumwo. Na Benjamin wĩna kĩhara, nĩ tũracokereria nake tũmuramure magathĩti. Good, thank you mũno Kĩng'ori Bao wa Gĩakanja. Yes, Kĩng'ori Bao wa Gĩakanja, thank you mũno. Nĩ ndakũririkana wega mũno Kĩng'ori Bao Gĩakanja, na nĩ ngũsave namba yaku nĩgetha rĩrĩa ndĩũka rĩngĩ Gĩakanja nĩngagwĩta hau Tumus, tũrĩanĩre kagũkũ kega mũno. Mũndũ ũcio ũngĩ woka na ihenya mũno nĩ Betty Mũturi kuma Toro Ruiru. Betty kuma Toro Ruiru aranjĩra Kamau geithia Wangari, njeterere magathĩti. Samburu kuma Gatei Gatundu North Kiambu County arauga devolution nĩ overrated, nĩ ĩkĩrĩirwo mũno, nĩ ngathĩrĩrie mũno ĩgatuĩka overrated. Nĩ Samburu kuma Gatei Gatundu North Kiambu County. Thengiũ mũno my brother Mburu, ũtindie wega. Nĩ ithaa rĩega rĩa kũmuramura magathĩti, time twĩna nyingĩ mũno ũmũthĩ, na studio Benjamin Wangari wa Inooro FM Nĩ arĩkia gũkinya. Geithĩka, my brother. Nĩ ndageithĩka mũno. Ndiũ kana andũ nĩ moĩ wĩtagwo Kamau Tani? Nĩ maiguaga. Nĩ maiguaga. No rĩ matihotaga kũririkana tondũ nĩ ngĩkĩrĩire gwĩtwo Wangarĩ. Nĩ ta ũrĩa njugaga njĩtagwo Wangarĩ, no Wangarĩ ti nĩ maitũ. Nĩ maitũ. Hau matirĩ manyita. Nĩ maregire kũndũ mauga atĩ baba etagwo Ngarĩ. Na ngamĩra maita maingĩ mĩaka 20 baba etagwo Kĩburi, no nĩ agĩthiagire arohurũka ũhoro. Ahurũka ũhoro. Maitũ nĩwe Wangarĩ. Maitũ nĩwe Wangarĩ. Na arĩ o kũrĩa Warubaga. Ndimũ Farm. Nĩ ageithĩka mũno maitũ. Kũrĩa Ndimũ Farm Warubaga. Nĩ mũrĩmi njorua. Kũndũ kũmenya mũno. Kũu nĩ tũtuĩkanĩtie mũno mĩaka mĩingĩ. Bũrũri ũcio tũtuĩkanĩtie mũno. Ndaumaga o rũmwe ngathiĩ cukuru Warubaga. Nĩguo ni. Mĩaka ĩyo. Tira. Tira. Tũmĩaka. Kaĩ tũtaitĩkire. Rĩu Wangarĩ witũ rĩ, nĩ ndona woka na wanyita ngathĩti na twagwĩkĩra mũtambo-inĩ. Nĩguo. Ũkĩrorera no nĩ gũthoma ũgĩthomaga ngathĩti ya Daily Nation. Nĩgetha rĩrĩ tuoka kũmuramura rĩ, tũgataũkĩrwo nĩ atĩa. Na wĩ smart mũno, cati ĩyo nĩ ĩrakenia andũ. Thank you. Nĩ ngwĩraga kaingĩ wĩra ũyũ wothe rĩ, ti ũhoro wa kwĩgana ũrĩa ngĩũĩ, no ngwĩre Sweet nĩ aruta, nĩ anyitaga itemi nene. Nĩguo, nĩguo. Thank you. Nyina Ndũng'ũ. Atĩrĩrĩ, KRA rĩ, nĩ yoya andũ a wĩra. Yoya andũ rĩ, yoya andũ 1406 mandĩkwo wĩra. Maretwo Revenue Service Assistant. Gwathũrimwo rĩ, harĩ andũ acio 1406 rĩ, andũ 788 rĩ, moneka maumĩte kabira igĩrĩ. Kabira igĩrĩ. Tũraria ũhoro wa gĩcunjĩ hakuhĩ kĩa 60 harĩ igana. Andũ acio mauma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, nĩkĩo kĩaragia rũthiomi rũrũ tũraria, na rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Nĩo moywo mũno KRA. No rĩu rĩ, niĩ nĩ ndaiguire kwerwo gwĩ shares. Nĩ ngwendete kũgweta ũguo ndona ta tarĩ guo ĩ, no rĩu ũhoro ũcio nĩ twaheirwo, nĩ twagĩrĩirwo gũtaũka atĩ shares holders, andũ arĩa mena share thirikari-inĩ rĩ, nĩ marĩtungatagwo kabere ka arĩa matarĩ. Na dividend yauma rĩ, andũ arĩa mena share nyingĩ handũ rĩ, nĩo maheagwo mbeca iria nyingĩ. Iria nyingĩ. Ningĩ tarĩu ũngĩka mathabu mangĩ ũrore rĩ, Gĩkũyũ nĩkĩo kĩ? Nĩkĩo kĩingĩ. Na nĩ kĩingĩ kũ na kũ? Nginyagia njera. No kĩo kĩingĩ. Mocarĩ. Nĩ tũrĩ aingĩ. Arĩa thaa ici me bara. Tũrĩ aingĩ. Arĩa me mũciĩ. Tũrĩ aingĩ. Thibitarĩ. Tũrĩ aingĩ. Ona mawĩra-inĩ rĩ. Tũrĩ aingĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ aingĩ kũndũ guothe. Na mũndũ njũraga rĩrĩa andũ maroiga atĩ Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ rĩ, agĩthiĩ nginya ona mocarĩ, ona kuo agĩtare magĩtonye. Kaĩ nĩ ndoiga ũru hau we. Ona ũngĩthiĩ thaa ici andũ arĩa maranyitirwo hwaĩ me borithi rĩ, Nĩ Gĩkũyũ. Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ. Akamau Njoroge Kĩnuthia Mbũrũ rĩ, nĩ aingĩ kũu. Nĩ tondũ ũingĩ wao rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na no nginyagia tũkinye handũ twĩtĩkĩre guo. Nĩ gũthũra ndathũra kuga tũtigithie. Haya, no rĩu tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, mĩcara ĩingĩhĩte, yani mbeca iria irarĩhwo andũ arĩa mararuta wĩra na county na national government rĩ, aruti a wĩra rĩ, Wangarĩ witũ mũcara wake gũtha tiririoni. Ndakwĩra nĩ o hakuhĩ nuthu ya mbeca iria tũnganagia cia igoti. No ũndũ ũyũ wathũkĩrĩrio mũno nĩkĩ? Ũndũ ũyũ wathũkĩrĩrio mũno ĩ, nĩ kwandĩka andũ amwe twĩtaga ciĩruru. Andũ gũtarĩ. Rĩu gũkandĩkwo namba yaku gũkwendekaga andũ 5, makongererwo angĩ ta 3. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ open theft. Ũici. Yani ũtarĩ na rĩrĩ, na rũkobe. Mũndũ ekũiya mbia cia mũingĩ, aiye mbia cia kaunti, ategũconoka. Nĩguo ni. Haya. Tondũ naguo bũrũri ũyũ rĩ, nĩ gwatuĩkire mũndũ makĩria ũronekana ta araiya na araiya mbia cia mũingĩ rĩ, ndakinyũkagĩrio makinya mangĩmũtũma aturwo kana igue ruo. Twatuĩkire bũrũri wa gũkũngũĩra aici. Mũici witũ. Tũkũmũkũngũĩra mũno na tũkamũthura. Ona tũreheire mbeca icio rĩ, tũkenaga mũno tondũ nĩ akĩrĩ nacio, na nĩ tũĩ atĩ nĩ kũiya aiyĩte indo cia mũingĩ. Nĩ tũtonye kaunti ici citũ 47. Nĩguo ni. Nĩ ũgũkora kaunti cigana ũna, ndigũcigweta marĩtwa tondũ imwe citũ nĩ ũgũkora cirandĩka andũ bua. Hatarĩ mũtaratara ũrarũmĩrĩrwo, hatarĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ no ũrutirwo nĩ andũ 20. Nĩ ũrakora wĩra wa andũ 20 rĩ, wandĩkĩirwo andũ 80. Wĩra wa andũ 10 rĩ, wandĩkĩirwo andũ 50. Koguo andũ mandĩkagwo bua. Gũtarĩ na kĩharĩro. Ũguo mbeca nuthu ya iria cithia counties-inĩ rĩ, ithiaga mĩcara-inĩ handũ ha gũtũteithia gũkũria. Ũngĩthiĩ page 7 ũhoro ũcio nĩ ũratenderio ma. Na tũkerwo ti ithuĩ tweka mathabu maya mwĩroreri. Ũyũ nĩ ũhoro na ithuĩ twarokerio ngathĩti-inĩ. Nĩguo ni. Na nĩ ũndũ mũthuthuria nĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Auditor General. Na Auditor General nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Rispas Miyu rĩ, ũyũ nĩ mũnene gwa KRA. Acting Commissioner General. Arauga andũ arĩa maroirwo rĩ, andũ 403 rĩ, moimĩte rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Atĩa atĩa? Na andũ 385 rĩ, nĩ nyũmba ya Mumbi. Yũkeni. Ĩĩ nĩyo yoywo. Andũ a rũrĩrĩ rwa Baluya maroirwo 134. He. Andũ a rũrĩrĩ rwa Jaluo andũ 76. Nĩguo. Andũ a Kenya arĩa maragia gĩcumarĩ rĩ, andũ 71. Ikamba-inĩ andũ 64. Nĩguo. Meru nĩ andũ 55. Hĩ, acio angĩ nĩo metagwo others, ta Gĩthii 43, ta Maathai nĩguo Kabi 42, Embu nĩ 18, Borana 12, nao Teso rĩ ti 12, Miji 9 magĩũka 11, na Turukana 11. Rĩu ũngĩkĩrora o hau nĩ ũkĩona staff of establishment at the National Treasury, icio tũtihota gũcithia thuru ciothe tondũ rĩu iragĩtarĩria kĩmawĩra, mawĩra matiganĩte ũrĩa andũ marĩ moyo na ũrĩa maroirwo. No nĩ twakĩona atĩrĩrĩ, andũ moyo aingĩ mũno wĩra-inĩ ũmwe wa ngarĩ rĩ, tũrerwo it hampers service delivery. Nĩguo ni. Wĩra ũkaga kũrutwo ũrĩa wagĩrĩire. Na mbeca nyingĩ igathiĩ kũrĩha andũ mĩcara. Gũka ta rĩu nĩ ũgũkora, tu example, nĩ bara ĩrakwo, tuge nĩ gabara ona gaitũra ga kilomita 5 ka maram, karoka kũrorwo nĩ andũ ta 200. Na njĩra nguhĩ rĩ, matirĩ ũndũ moka gũka tiga kũheheta mbeca citũ. Kwĩ marokaga na biti magĩthimaga magĩitaga coka, kwĩ ũgũka na nyamũ ĩngĩ ĩho ĩhũthĩragwo nĩ masurveyor ĩrũgamagio ũguo. Gaturumeni keho. Matũrĩte bara ĩho ngũmenya nĩyo njugaga nĩ ĩrakwo, ndigagwo ĩkaĩ andũ aya matũraga na tũturumeni bara. Nĩ wakĩmenya harĩa moimĩte. O rũcinĩ no nginya gathimwo na ũngĩkĩire harĩa na ibuku gĩkaga nĩ ngari na nduthi akoragwo gagĩtara ũrĩa irahĩtũka, no nĩ matũra hau mũno, ndienda kũgweta nĩ bara, no nĩ yatũra ĩthimagwo mũno na tũturumeni. Rĩu nĩ ũgũkora wĩra ũmwe ĩ wĩna andũ aingĩ mũno. Ngari ĩmwe ya kaunti ĩna ndereba 8. Ndakwĩra ithe ndũkũririkana hĩndĩ mũthuri ũgwĩtwo gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, hĩndĩ eta matereba makĩingĩha gũkĩra ngari. Nĩguo. Na wathiĩ kũrĩa Gĩthii ũkore gavana Simbarati, nake akĩmaita kĩharo, ũgĩkora atĩ andũ nĩ maingĩha mũno. Kũrĩa kuonekanire kwĩna ciĩruru rĩ, nĩcio ghost workers aingĩ mũno rĩ, kwarĩ kaunti ya West Pokot. Andũ 2300 wa ngarĩ, andũ mata marĩhagwo mũcara no matirokaga wĩra-inĩ. Ona Kiambu wa Matangi ũmbuthũrire andũ 2299 marĩhagwo no matirokaga wĩra. Nĩ ndirikana wa Matangi akiuga ũmwe wao warĩ na mbucĩrĩ Mutwapa. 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 Na mbucĩrĩ ndĩgĩtigagwo ĩhingũrĩtwo atĩ yendagio nyene. Ũguo nĩ kwendia endagia kũu. Na ti nyama icio arĩhagĩra andũ a Kiambu. Ũcio ũngĩ nake arĩ ndereba wa Turera. No nĩ arĩhagwo mũcara. Wa Matangi amaubuthũrire andũ acio othe. We. Haya, tũthi page 4. Page 4 rĩ, ĩratwĩra ũhoro wa mĩario ya Kenya Kwanza na Azimio. Ĩno ya kũnyitithania bũrũri. Rĩu rĩ, he timu maragĩthondekire ya kũmatara. Nĩyo ĩtagwo technical team. Nĩgetha ya matara merwo atĩrĩrĩ, ndeto iria mũkwaria nĩ ici na ici na ici na ici. No he kaũndũ maracokire maroiga. Maũndũ maya tũkwaria rĩ, no mekĩrwo watho-inĩ. Ĩĩ, gũtikae gũkorwo kwĩ mũndũ ũgĩkungia wara. One. Meirigĩre na watho. One kiugo nĩ kĩu. Rĩu marera mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, Nĩguo. Nĩ tũgũkũrehera ndeto. Nawe Senator Aaron Cheruiyot rĩ, nowe no tũgũkũrehera ũcitware mbunge ya Senate, cithiĩ ciĩkĩrwo watho-inĩ wa bũrũri, nĩgetha ng'ania wa ng'ania rĩ, Ĩĩ, arang'ania. Ĩĩ, njũke mũthama na irũa rĩ, Nĩguo. Ndakanarehe warĩ mwarĩ Nĩguo ni, nĩguo ni. Cira-inĩ ũyũ. Ĩĩ, ndeto tũtuĩke tũkwaria, tũikare thĩ, igacoka ituĩke itirĩ itirĩ na kĩndũ. No marauga Itirĩ na ũritũ. One, no marauga gũkinyĩria rĩu nĩ gũthiĩte wega. Na reke ngwĩre no njĩtĩkanie nao, tondũ mbica nĩ yaragia. Ũngĩrora mbica ĩyo nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Andũ aya ti nĩ akenu. Matirĩ na mbara. Matirĩ na mbara. One, tiguo? Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna haro na ũrĩa ũngĩ. Ĩno nĩ wega kwĩra mũingĩ atĩrĩrĩ, ona matirĩ hĩndĩ marĩ makorwo na mbara. Ona ũngĩona macokanĩirie mĩario rĩ, ũngĩcoka kamera ĩmarũmĩrĩre kũrĩa marathiĩ rĩ, maikaraga makĩgeithanagia, makĩranaga heo kĩndũ, nĩ twatinda wĩra. One, ta rĩu mbica ũyũ nĩ Kimani wa Ichung'wa. Ĩĩ nini. No ũyũ nĩ Opiyo Wandayi. Ũyũ nake ũngĩ ti Okong'o Omogeni. No ũyũ ũngĩ nĩ Eugene Wamalwa. Akĩrĩ nĩguo. Rĩu ũngĩ wa Kimani wa Ichung'wa na Opiyo Wandayi rĩ, rĩu ũyũ ũmwe nĩ Azimio Damu, no ũyũ ũngĩ nĩ Kenya UDA Kwanza. Damu. Ĩtiguo? No me hamwe. Na marathiĩ mathiĩ mũcemanio ũmwe. Ĩĩ, na Kimani wa Ichung'wa okĩte wega haĩ. Rĩu rĩ, he maũndũ marĩa marendwo mario. Nĩguo. Na nĩ maraga kũiguana, marĩa rĩu technical team ĩgũkorwo ĩkĩmarora. Disagreement over talks agenda. Kenya Kwanza ĩrenda atĩa, Wangari? Kenya Kwanza rĩ, ĩheanĩte maũndũ megiĩ ũhoro wa kũrũgamia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka. Ũhoro ũngĩ nĩguo marenda gwĩkĩra nĩ ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ watho ũrĩa wa kũiganania arũme na atumia wĩho, nĩguo tũrauga ũhoro wa two third gender rule, na gwĩkĩra gatiba-inĩ mbeca ciĩgĩmaine na CDF, na gũcoka gũthondeka gĩturwa kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũrĩa mbunge. Haya, acio nĩ andũ a Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Nĩ marugĩte ona kũmbwo rĩngĩ kwa kamĩtĩ ya IEBC rĩ, matirĩ na thĩna na ũhoro ũcio, tondũ IEBC nĩyo ĩgĩkithagia ithurano na kũrora mĩhaka. Azimio nake rĩ, eyũmĩtie mũno. Sorry, twambe tũcoke ha Kenya Kwanza hanini, tondũ he wabici marenda ĩkĩrwo gatiba-inĩ. Ĩno ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Ĩĩ, na ĩno ĩngĩ ya Musalia Mudavadi. He wabici yathondekirwo ĩtarĩ kĩ watho-inĩ. Ndĩkoragwo ĩrĩ watho-inĩ ona. Ndũngĩmĩta gĩturwa, rĩtwa rĩu rĩao rĩtirĩ thĩinĩ wa watho. No rĩu tondũ mũthamaki nĩ akoragwo etĩkĩrĩtio gũthondeka thirikari, agekĩrwo hau. Haya, Azimio nake arauga atĩrĩrĩ, tũtanaikara thĩ rĩ kwaria rĩ, ũhoro wa irio no nginya ũrehwo metha-inĩ. Thogora wa mũtũrĩre wa igũrũ mũno. Kenya Kwanza ĩkamwĩra ũcio ti wĩra waku, Azimio. Ĩhĩ, nĩkĩo tathurirwo. Ĩĩ. Ũcio nĩ wĩra wa mũndũ mũthure. Ĩĩ, ũhoro wa irio nĩ wa mũndũ mũthure, koguo Azimio ndeto icio ambe ũcige Amba kando. ũcieherie. Azimio agacoka akauga atĩrĩrĩ, nĩ arenda gĩthurano gĩkĩ kĩa 2022 kĩa maumĩrĩra ma president rĩ, maumĩrĩra mau maikio kabirũ rĩngĩ. Marorwo, twĩrwo nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ. Akerwo atĩrĩrĩ, Azimio, we gĩthurano nĩ twarĩkirie 2022, ũgĩthiĩ igoti-inĩ, Supreme Court ĩkiuga nĩ twagũcindire, tũkĩhĩtithio. Ũguo Azimio rĩ, ũhoro wa Ndeto ĩyo. gũtwĩra tũcoke thutha rĩ, aca. Nĩ ũratũnogia. Nĩ ũratũnogia, tũtigũthũrima ũhoro mũthiru. Nake Azimio akoiga atĩ twaga gũthũrima rĩ, twaya gũgekora hatĩka-inĩ gĩthurano gĩgoka. Azimio agacoka akoiga atĩrĩ, ciama cia ũteti nĩ itonyagĩrĩrwo. Ĩ cio rĩ, nĩ Na mũno mũno- ihunguragwo. Ĩĩ, mũng'ethanĩro rĩ, nĩ ũrũmarũmĩirwo andũ. Eni. Andũ nĩ mathire mwena wa Na mũndũ thirikari. akĩendaga kũrĩa kũrĩ indo. Ĩĩ. Ũguo rĩ, we Kenya Kwanza ũtige kũiya andũ Azimio. Kenya Kwanza kuga bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ kĩ? Democracy. Na nyamũ ĩno ĩngĩ mwĩtaga freedom of of association. Association. Haya, Azimio agacoka oho akoiga ũhoro wĩgiĩ mĩhaka ya icigo cia mbunge. Wongererwo rĩu gaka arokire nako ndiũ kũrĩa arakarutire. Gaka gatirarĩ ho mbere. Na gaka nĩ kega ithe tũĩ nĩko gakuĩrĩire kũrĩa kĩrĩa nyamũ ĩrĩa yakuire yarĩ na magũrũ maingĩ etagwo BBI. Gakuĩrĩire hau. Rĩu gaka rĩ gaka ona no njuge njĩre mũingĩ gaka nĩ kega. Kamĩhaka. Kamĩhaka tondũ karahutia rĩrĩ icigo ciatũrwo werũ na gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩte thutha wa mĩaka 12. Ici ingĩatũrwo werũ imwe imerio. Imwe imeri guo rũhiũ rĩ tho rĩ nĩ mwana waku na wakwa. Gwaku kwaku. Ĩtemaga ĩgĩthiĩ na ĩgĩcoka. Na ĩgĩcoka. Ĩ mũngiuga ũguo mũigue tũmwe twanyu nĩ twamerio. Tũtingĩmerio nĩ ndwa rĩrĩ. Nĩ tũgitĩre. Kwa ihinda rĩrĩ tũgitĩre na arĩa mekuo rĩ arĩa tũthurĩte rĩ mangĩaga gũtũgitĩra rĩ matikĩbatiĩ gũkorwo marĩ kuo. Tũgĩthiĩ hau mambe mamenye atĩrĩrĩ na tondũ tũreka ithurano wa tũri wa icigo cia ũmbunge werũ na cia wondi gaka na gaka gatikaya kũhutio tondũ na harĩ na itũmi. Njũrie ta mũndũ ũtaikaraga gũkũ rĩ mwĩna njamba icio cia kũruta wĩra ũcio cia kũgitĩra na kũrega njamba icio twĩ nacio tondũ rĩrĩ kaĩ gĩthurano twathiĩ 2022 tũtatũmire andũ. Nyonia njamba ĩmwe ĩ ngũkũnengera mirioni ĩtarĩ rũni ĩtarĩ interest. Ndakuonia njamba ĩmwe ĩmwe ũguo ĩngĩhota kũrũgama kũrũgama yuge atĩ icigo icio cia ũmbunge ndĩragĩ ithuĩ mũtirarĩ na mũrango haha ĩmwe ũguo ĩkũrũgama yuge icigo ici nĩ nini nĩ ciongererwo. Ndũrarĩ na mũrango haha ararĩ haha tũraragia cia bataraitha. Mũndũ ũmwe ũguo ũngĩrũgama auge rũirũ rũgaywo rũirũ rũgaywo. Kĩng'ara akĩrĩ kuo na nĩwe ũgũmĩirwo nĩ ndeto ĩyo nĩwe ũremagwo nĩ kũheana basari. Mũndũ ũmwe ũguo ũngĩrũgama auge Kasarani ĩgaywo. Karũri ndarĩ ho arĩ aria mbunge. Ndarĩ aria mbunge. Akiuga atĩ twakĩrirwo to nginya warie mbunge wĩra wĩ moko na itũra na kamĩtĩ-inĩ na ithuĩ andĩki a mohoro twĩragwo tũmũrĩkaga o harĩa mbunge. Nyonia mũndũ ũmwe waragia rũthiomi rũrũ tũraria ũngĩrũgama auge Mwea ĩgaywo. Nyonia mũndũ ũmwe waragia rũthiomi rũrũ tũraria ũngĩrũgama auge Kĩeni kĩgaywo. Wenda kũnjĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Cieni Cieni nĩ ũmũĩ? Cieni nĩ mũmbunge wa kũu. Nĩ ndĩmuonete Kĩmũrĩ. Aretwo harĩa nĩ Ndĩritũ. Mwĩtie mũrie ũguo kana no arũgame auge ũguo ũigue njamba ĩ hau we. Tondũ he mũndũ waugire atĩ tĩri mũirũ ndũngĩtukana na tĩri mũtune. Nĩkĩo ndoria. Yũkeni. Tũthiĩ page 5. Nĩ tũgũthiĩ ni. President William Ruto ira ararutagĩra wĩra State House ya Eldoret. Ona munini wake Rigathi wa Gachagua Eldoret County ya Uasin Gishu. Rĩu mbica ĩno mũrona haha nĩ president ya wabici kũrĩa State Lodge ya Eldoret kũrĩa araragia na mĩtambo wachuo. Na president araugire atĩrĩrĩ na ngenia nĩ arerire andũ arĩa marutaga wĩra wa mũingĩ administration rũhonge rwa wathani korwo ndiatuĩkire mũtangathi ngĩrĩrwo wa rũhonge rũrũ rwa gwathana. Augire arameria atĩrĩ inyuĩ administrators maabitha wĩra wanyu ti siasa. Wĩra wanyu nĩ gũ serve Kenyans equally. Mũhũrane na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia na mũrũmĩrĩre code of ethics ĩrĩa mwĩhĩtithĩtio nayo. You must serve all Kenyans equally. Mũtegũthutũkania tondũ andũ aya nĩ a Kenya na nĩ arĩhia igoti. That service does not include politics. Inyuĩ. Inyuĩ. Mũtikauge atĩ ng'ania nĩ wa kũna atĩ ndekũheo ũtungata wa mũingĩ. Na maũndũ ma ũgitĩri. Bũrũri ũyũ ndũrĩ andũ atĩ a kũna na kũna hakinya nĩ gũtungatĩra andũ. Twambaga gũkorwo tũrĩ a Kenya ithuothe. Nĩguo ni ona arakĩmera ũhoro wa gĩthomo mũmenyerere mũno. Kana we wa Azimio kana we wa Kenya Kwanza kana we wa gũkua nakũ kana ciama cianyu ciĩtagwo atĩa wagĩrĩirwo ũhe ũtungata ta mũkenya na nĩkĩo wandĩkĩtwo. Thank you President William Ruto. Eldoret tondũ mũthĩ nĩwe nĩguo arahingũra Nĩ ũmũthĩ kana nĩ rũciũ? Nĩ rũciũ mũcemanio wa devolution, tondũ ũmũthĩ ndona egũthiĩ Njoro, mathiko ma mũthuri wa Mheshimiwa Charity Kathambi. Na njoe mweke wa kwĩra Mheshimiwa Charity Kathambi pole, Pole sana, sana. Nĩ gũtigwo nĩ mũthuri waku. Pole sana, Mheshimiwa Kathambi wa kũrĩa Njoro. Mathiko nĩ ma ũmũthĩ, nĩkuo president akwamba gũthiĩ, rũciũ ahingũre kĩgomano gĩkĩ. Na nĩ ndaigua wagweta mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Ekũu. Ekũrĩa Rift Valley. Ĩĩ, Rift Valley. Na